Makiria ma kilomita 7,000 kuma mucii munene wa Nairobi kuria Akenya mumagarite guthii gwetha miaramano niguo kugacirithia miturire yao. Na thutha wa mashindano ma mahenya ma thii kuhurwo mwaki muthenya wa ira mucii-ini munene wa Doha, Qatar, Akenya aria maikaraga mwena uyu matinatigwo na thutha igongona-ini ria kuhingura mbitika ici magikuruhanio ndumo-ini ya kuhingura mambura maya na muoroto wa kugacirithia unduire wa Mukenya gikundi-ini kiria metaga the Green Maasais. Kuringana na Zakias Juguna uria ni mutongoria wa gikundi giki ni atariirie uria manjiririe gikundi giki na muoroto wakio hari gutigirira ni makorwo magitwarithia na mbere mitugo na unduire wa nduriri itiganite kuma bururi-ini wa Kenya thengia ya gukorwo mari ugeni-ini. We started this group because we came to realize a lot of Kenyans youth who are working here, nothing they do when it's come to hobbies. So we decided to start a program whereby we can share our hobbies, and then from there we can change our hobbies to passion projects. The other project we have is the dancing. We do showcase our traditional songs. So we do advertisement of Kenya through the dancing. That's why we call our Green Maasai Troupe. And that's the project that at least has given us a lot of opportunity because we have been presenting Kenya here in Qatar. Mwena-ini wake Francis Kuria uria ni umwe thiini wa gikundi giki na uria wikarite guku gwa kahinda ka miaka 6 riu ni aratariria uria muturire wake ukoretwo hana kuma riria ekinyirie guku. Kiria gitumite yani ngorwo ndi na motivation ya kuruta wira guku compared na gwitu mucii, yani ni ngoretwo ngika investment njega na kuringana na outcome ya mushara uria nyonaga, at least ni nyonaga ni wira uria ingikora ni Kenya ngiruta, yani mushara ucio Kenya muno ndingihota gukorwo ngiwona kuringana uria ndirawona ndi bururi wa Qatar. Ni umwe wa mabururi maria mari urugari muingi muno undu uria ni ngurani muno na bururi wa Kenya na agatutariria uria hihi mahotete guikara mari kuraya na mucii. Hari riera ni kuringanaga na mwiri wa mundu, to ni mwiri wakwa ndwaregire riera ria guku kuma muthenya uria wa mbere ndokire guku, ona gutuika gwitu kwiho muno ni ndahotire ku adopt riera ria guku na ihenya muno. Ona gutuika ndiaumire ona ndie ndarwara miaka 6 na ndie ndathie thibitari kana ki hau ni mane ngoragwo na homesick. Most riria ndauma vacation ndacoka guku wiki ya mbere ni mane ngoragwo na challenges nyingi no tondu rimwe ni nguhurira mami ni nguhurira sisters yakwa ndicigeithĩrĩrie maica guku ati ndiraigua ni ta ingicoka mucii, no riu ndacoka ndarikana future yakwa niyo ndokire gwetha, yani nyone hau gabere ngahota kugia na motivation, yani ngahota guthii na mbere na kuruta wira. Hari murire guku ni nguga withi hanini hari ithue wigicie tumenyerete ngima mucere turacionanga uguo, no riu guku riu muno tuona muno ni mucere guku, yani starch ile food iko na starch mingi sana, icio nicio tuona muno. Alafu horo wa kanitha ni there is ni kuri freedom ya worship, koguo kanitha tuthia on Friday, there is Saturday. Koguo na kanitha thia kanitha etagwo Jam International, ikoragwo i based Abuhamulu ho guku Doha, na niko kanitha njega muno. Koguo aria kanitha ndikoragwo ihingiririe kwi mundu na nituthia tukagoca wega muno. Akenya aingi manekora haceke mari mabururi-ini mugeni-ini nginyagia ngigukua undu uria uguoyohagia aria mari na matanya ma kumagara gwetha uboco mabururi-ini manja na gukiri uguo kuria ari no wa kuga mundu ndakanetigire uguo andu maigaga tiguo gukoragwo, ni kuringana na uria mundu oya muturire wake, tondu ndukanetikire kwirwo ati kundu kuu ni kuru na nduri wakinya kuo. Nie ndoire risk guka guku 2014 na ndauga ona ndingeni na miaka 2, no riu kuringana na ndakorire bururi uhana ndakorire kwina maundu ona ita expectaga ati no ngorwo rimwe ni ngorwo ngihingira uhoro wa mateso ndie ndakorera undu tocio, na ndie ndakorwo na kambuni ati yakwa ihinyiriirie, no ni gutuika ati ni njikite undu fulani, yani ni gukuringana uria nawe uroya muturire waku hari kambuni no uria muratwarana. Thengia ya Akenya ya gukorwo mari mairo nyingi kuraya na mucii ni mahotete gukorwo magitwarithia unduire wa Akenya na mbere na oho guteithiriria kurehe urumwe kuri Akenya aria maikaraga bururi-ini uyu. Ngiribotera Kameme TV kuma guku bururi-ini wa Qatar mucii-ini munene wa Doha, ritwa riakwa ni Mwihaki wa Dogo.